Thank you. Nĩ ndakũgeithia mwĩrori wakwa wacoka kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tinamba ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, tabarĩra nĩ ya riri na ũgima ũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia studio cia Kameme TV, na ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũtũrũmĩrĩra na njĩra ya gũkorwo atĩ nĩ wathiĩ na mbere na gũtwarĩria. Tũkwĩra nĩ tũgũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Tabarĩra ya riri na ũgima yũkaga nĩgetha gũteithĩrĩria atĩ waikara mũtũrĩre mwega na nĩ waikara wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ningĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũgũikara mũhuro ũyũ wa riũa maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Nakĩo gĩtũmaga tũke tũgerie gũgũtara megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ o tũkĩhokaga Ngai nawe ũkaruta wĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta. Na ningĩ no twendaga gũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha tũkũhe mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũguo. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram na YouTube nĩ Kameme TV Kenya. Ningĩ no tũkũnengera mweke korwo no wende gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 21182. Na ningĩ ũngĩenda gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ya WhatsApp no twandĩkĩre kũhetũkĩra namba iria irahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku. No tũrie kĩũria gĩothe ũngĩenda gũtũria na nĩtũgũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Akũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima, niĩ wĩra wakwa tu no gũikara oro haha. Tũna ndagĩtarĩ Dr. Carol Mwangi ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria maũndũ ngũrani ngũrani, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno ndagĩtarĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuoneka bingo na Sunday. Na njũĩ Sunday nĩ mũthenya ũkoragwo wĩ very busy kabisa, na andũ makorwo na mĩhang'o thutha wa gũkorwo wĩna weekend, wiki nene Saturday ũguo, then ona Sunday afternoon andũ mendaga gũkorwo makĩhurũka. So watinda atĩa? Niĩ ngwĩciria yakwa ĩkoragwo ĩ tofauti. O ta rĩu nĩ nyumagĩra kanitha thaa 4, ngathiĩ ngambĩrĩria kũmarigita nginya thaa 10. Koguo nyumĩte wĩra rĩu, ihinda rĩakwa rĩa kũhurũka nĩ rĩrĩ ndoka tũthome nao. Yeah. We rĩu ndũrĩ mũthenya ũrĩa ũhurũkaga? Nĩ hinya. Nĩ hinya, tondũ rĩu nĩ ũkoraga rĩrĩa ũrenda kũhurũka nĩguo thimũ ciraingĩha mũno, na rĩngĩ thimũ cia arĩa ciroka maroka cirahũrwo nĩwe marenda personally. Rĩu no nginya ũmahe mũthenya wao. Yeah. Atha ici ũhana ũmũthĩ nĩ ũgĩthire kanitha? Nĩthire kanitha. Nditĩ kanitha ndingĩtĩra. Okay. So karibu sana. Thank you na mũno. ũkĩgeithie mwĩroreri na ũkĩmwĩre ũhana atĩ coke twambĩrĩrie kuma hau ũguo. Okay. Ndakũgeithia mwĩroreri witũ, kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Caro wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health, na ndĩna gĩkeno gũkorwo haha nĩgetha tũhote kwĩbundithia ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩ ndĩmũmicĩte mũno na ndĩ mũkenu tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩnjũrĩrĩria, nĩ ngoretwo ngĩrwo nĩ mũranjetha, na nĩ ndacokia ngatho na nĩ thengiũ mũno nĩ wendo ũcio. Koguo karibuni sana. Bloom of Health tũkoragwo harĩa Nairobi OTC, nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Mathai Supermarket, kũu igũrũ ngoroba ya mbere, o mũthenya o mũthenya kuma rũcinĩ thaa 2 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tiga ũmũthĩ noguo tũhingũraga thaa 4 nginya thaa 10, na nĩ tũkoragwo kũndũ kũngĩ kũingĩ kũrĩa ngũkorwo ngĩmũtarĩria mathaa ma makuhĩrĩria kana ndona ihinda rĩa kũmũtarĩria, na nĩ ngũkorwo ngĩmũhe namba yakwa arĩa mangĩkorwo mena ciũria. Ona thaa ici thimũ no ĩkuoywo nĩ ndagĩtarĩ mwenzangu, na nĩyo 0705 550 561, 07 05 550 561. Ririkana Bloom of Health tũthondekaga mĩrimũ mĩingĩ ya aina yothe nginya ĩrĩa chronic, no ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ infertility. Yeah. Maita maingĩ mũno o season o season nĩ gũtuĩkaga nĩ mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia nayo. Season ĩno nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ common? Okay, aha, reke njuge mwĩrĩ ũthiaga ndũngĩmenya rĩrĩa gũgũkorwo. Ta rĩu tugaga hingo ya arthritis, ya heho, andũ aingĩ nĩ makoragwo na thĩna mũno wa arthritis. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ araturwo mũno nĩ joint, nĩ araganda, nĩ tondũ hingo ĩyo nĩguo bacteria ĩrĩa ĩtirigagwo nĩ kĩrĩa arthritis ĩkoragwo ĩ bacteria. So ĩyo yatirigwo nĩ heho nĩho yambagia kũrurumũka, na ũkambi kũigua handũ nginya wagũthĩtwo tene kana wonete accident nĩ hambia gũtura. Kana ũgakoraga rĩngĩ ũkarigagwo nĩkĩ wambia kũganda, nĩkĩ wambia gũturwo, na ndũkoragwo na thĩna wa arthritis. So ningĩ gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ta hingo ya mambura ma sherehe, Christmas, kĩ, nĩ ũkoraga andũ aingĩ mũno mena mathĩna ma nda. Ũgakora mũndũ nĩ arambiri kũgĩa na thĩna wa kũrũngũrĩrwo, kũhĩahĩa haha gĩthũri-inĩ, na wakora ũgĩthiĩ kũmũthima ũgakora nĩ mathĩna ma ulcers, nĩ mathĩna ma H pylori, nĩ mathĩna ma igunyũ. So o season nĩ gũkoragwo na mĩrimũ ĩtiganĩte, no hingo o mũthenya o mũthenya harĩ o mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgia andũ. ĩrĩa ĩna symptoms na ĩrĩa ĩtarĩ. Yeah. Na ngwĩciria ũndũ ũmwe ndĩkĩtie gũthoma na nĩ wa bata mũno, nĩ wega tũbatiĩ gũkorwo na tũkĩra andũ arĩa maratwĩrorera, nĩ wega gũtuĩkaga ũgima mwega wa mwĩrĩ seriously. Tondũ no ngorwo nĩ ta ithuĩ rĩ, ithuĩ nĩ tũĩ kũhe ng'ombe cumbĩ mwega, nĩ tũramenya ĩkĩenda kũdeworm, nĩ tũramenya ĩkĩenda ndume cumbĩ ũrĩa ũngĩmĩhe, but when it comes to us ithuĩ especially, Ona tũtirĩ shughuli. Ndũrĩ ona ta rĩu Ndũkorwo ona na no ihinda wende rĩa- kũria mwĩrori atĩrĩ, we wĩrĩga kũdeworm rĩ, tondũ moigaga rĩ, kũdeworm nĩ gwa ciana. Ona kũrĩ ũkaga ũkamũria, nĩ wĩrĩgĩte kũnyua ndawa ya mĩnyoo? Agakwĩra, ndagĩtarĩ, o kuma rĩrĩa ndemenyire Ndarĩ ndirĩ anyua. ndanyua. Na nĩho njugaga nĩ wega ũgaikaraga o mwaka, make sure nĩ ũrathiĩ check up ya full body o mwaka maita merĩ, na ndũrathiĩ nĩ tondũ wĩ mũrwaru. Aingĩ ndĩmeraga ũguo, maka, aca ndagĩtarĩ, kaba njikare iteyũĩ, no ti njũke hau ũnjĩre ndĩna mũrimũ ũyũ, no ndĩrarĩ njikaikare ngore nĩ ndakua tene nĩ stress. No akariganĩrwo to nginya ũkorwo ũrware ũkue, nĩ harĩ na kĩhonia. Ona mũndũ nĩ atũnganaga na ũndũ ningĩ, nĩ wega kwĩmenyerera by Nĩ the wega way. Kwĩmenya, na nĩkĩo wonaga nginya ta rĩu okorwo nĩ HIV, nĩ twĩraga andũ after mĩeri 3 make sure nĩ ũrathiĩ ũgathimwo, tondũ ndũrathiĩ ũthimwo nĩgetha atĩ ũgĩe na stress ũkue kana ũmake ũkue. Ũrathiĩ nĩgetha wĩmenye ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa ũhana, na nĩgetha ũhote gwĩkinga zaidi, tondũ rĩrĩa wathiĩ wakora ndũrĩ na thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na rĩngĩ wĩrĩtwo warĩa biribiri acid nĩ ĩgũkĩra, kana warĩa matharũ acid nĩ ũkũ avoid, na ũmenye kĩrĩa ũkũrĩa nĩgetha ndũgatirige thĩna ũrĩkũ ũrĩa, yeah. Na ngwĩciria nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna ithomo nyingĩ mũno, na nĩ ndirikana kwĩna andũ mathomithagio ũhoro wĩgiĩ nutrition. Andũ maikare magĩthomithagio, tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakorwo akĩrĩa irio, ndagĩtarĩ, ta rĩu thaa ici rĩ, mũndũ ongorwo nĩ ngima ũrarĩa, ngima na nyeni hwainĩ, nĩ mũndũ ũcio ndarĩ na knowledge atĩ anga nĩ kũrĩ proteins, kwĩna mũndũ ũtaramenya atĩ anga nĩ kũrĩ kĩ. Kwĩna vitamin. Andũ aingĩ mũno tũtikoragwo twĩna knowledge Kwĩna ĩyo. Carbohydrate. Carbohydrates. We nĩ ũrĩe tu Ĩ, we ũhũne. nĩ ũrĩ bata nĩ kĩrĩa gĩkuonekana. Nĩ kĩrĩa gĩkuoneka. Na most of the time rĩngĩ mĩrĩre ĩyo ti mĩrĩre very expensive, tondũ Nĩ kwĩna ma. materere, kwĩna manyeni, kwĩna indo ciothe twĩnacio mĩgũnda-inĩ itũ, no gathomo kau kanini tũrabatara at least ũtũũro ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere, so Tondũ tugaga kũrĩa wega ti kũrĩa irio cia goro, na kũrĩa wega ti kũrĩa processed food. Kũrĩa wega nĩ ũka make sure nĩ ũrarĩa balanced diet, wĩna tũngirini twaku, wĩna ka avocado, na wĩna gakima gaku ũrĩte wega biũ. Koguo to nginya atĩ gũtuĩke nĩ ũrĩire nyama tondũ atĩ rĩu kũu nĩ kũrĩa, kũu nĩkuo kũrĩa wega. Wĩna gatũma gaku, kagwacĩ gaku, na gacai gaku kana karia gaku, ũrĩte wega biũ. Koguo andũ arĩa meciragia atĩ kũrĩa wega atĩ no nginya ũkorwo nĩ ũrarĩa nyama o mũthenya, kana nĩ ũracenjania nyama, kana nĩ ũrarĩa indo ici cia goro wa pizza, whatever, kũu tikuo kũrĩa wega. Kũrĩa wega nĩ very simple, yeah. No we nĩ wa realize andũ agima ti arĩi matunda? Kwanza athuri, athuri matunda maugaga nĩ ma ciana na atumia, na nĩkĩo ũrona athuri aingĩ ta rĩu nĩ ũgũthiĩ gĩcagi kwanyu ũtare mĩciĩ 10, thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo 10 no ũkore kwĩna athuri acio, acio angĩ othe nĩ makuire, na makuire nĩ mĩrimũ, na mĩrimũ ĩno ĩrokana na mĩrĩre kana mũthuri ũrĩa akĩaga kwĩyenda, tondũ nĩ njugaga kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩyende, na ndagĩtarĩ wa mbere nĩwe. Ũtanoka gwĩkaro, amba wĩyende, amba ũrore diet yaku, na rĩrĩa waigua nĩ waturwo nĩ handũ na hatiraturaga, hatura ũmũthĩ na rũciũ, ndũgeterere thikũ ya gatatũ, thiĩ ũthimwo, ũmenyeke thĩna waku, ũthondekwo. Kũu nĩkuo kwĩyenda. No thikũ ici nĩ ndĩrakenio mũno nĩ athuri, tondũ athuri nĩ meyendete biũ nowadays. Ah, athuri mareyumĩria biũ, akĩigua kaũndũ ũguo nĩ athire thibitarĩ na agoka akeitũrũra na agakwĩra, niĩ haha ndagĩtarĩ ndikoretwo ngĩigua ũũ, no thikũ ici nĩ ndĩraigua hatirathi wega. Ũkona mũthuri ũcio nĩ areyenda, no tene Tene athuri matirathiaga thibitarĩ, na nĩ wega gũthiĩ kũrora nĩgetha ũkorwo hihi ũkĩrorwo. Ũmũthĩ wega tũkorwo ũhoro wĩ kĩndũ gĩtagwo fertility. Fertility ndingiuga nĩkĩ, ithuĩ tũngiuga kĩ na kĩ na Wagi wa ciana. Wagi wa ciana. Yes. Na mũndũ ũcio no akorwo ona rĩngĩ anagĩa anagĩa na nĩ aretha kangĩ. Nĩ aretha kangĩ. Rĩu kĩũria kĩu tũgĩtũkĩũria wega mũno mũno mũno, nĩ ta kũgĩa mandacũ ma kũhota kũruta wĩra, tondũ no ũkorwo wĩna mandacũ no ũkorwo ndũrĩ fertile. Is it right? Yes. Okay. Mwena ũcio ndiũĩ kana wagwa wa athuri, tondũ athuri nĩo tũĩ mũno ũhoro wa mandacũ, no ona atumia nĩ makoragwo na thĩna wa mandacũ, no mandacũ ma atumia nĩ hinya magirie mũtumia ũcio agĩe nda, no akorirwo ena thĩna wa hormone ĩrĩa ĩtagwo progesterone. So harĩ athuri nĩ ũgũkora mũthuri e sawa biũ, performance ĩ sawa, no ndaragĩa mwana. No mũthuri ũcio nĩ ararelease ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ arona biũ nĩ araruta mbegũ iria ciagĩrĩire, no mbegũ icio cigakorwo quality yacio ĩ thĩ. Na hau nĩho athuri aingĩ matakoragwo makĩmenya, tondũ nĩ ũgũkora mũthuri akiuga, "Aca, niĩ ndĩna kana handũ, ndanagĩa kana, niĩ ndirĩ na thĩna." Koguo we mũtumia nĩwe wĩna thĩna, tondũ ona nginya tondũ he mũtumia wanjĩraga mũthuri wake amwĩraga, "Kũringana na ũrĩa performaga, we nĩ ũrona ta nĩ njagĩte mwana, we nĩwe wĩna thĩna." Performance ti kũmaanisha atĩ no nginya ũkorwo ũgĩ perform wega nĩgetha ũgĩe mwana. Nĩ ũgũkora nĩ ũra perform ũrĩa kwagĩrĩire na mandacũ me sawa biũ, no ũgakora quality ya mbegũ ciaku ĩ thĩ. Na ĩ thĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩngĩ nĩ ũkoretwo na ka infection, tondũ nĩ njĩraga athuri, rĩrĩa waigua mbegũ yaku ĩmwe nĩ ĩratura, na yambagia mbegũ ya left, kana ũkaiguaga sharp pain hau gatagatĩ wa mbegũ ciaku tũmĩkiha-inĩ tũu, arabu gaka disappear, ndũkaignore, tondũ gũkaigua mweri ũyũ ũigue nĩ kora, ningĩ ũgakaigua mweri ũcio ũngĩ ũgeciria no kaũndũ ga kawaida. Gũkoragwo na thĩna ũrethegea thĩinĩ wa mbegũ ciaku. Na mbegũ cia mũthuri, hau nĩho mbegũ cia sperms ciĩthondekagĩra. Rĩu rĩrĩa hagĩa na thĩna, mũthuri ũyũ kwambia kũ experience mathĩna ta ma kũrĩkia narua. Rĩrĩa athi kũrĩma, ũgakoraga mĩrĩmĩre yake ana ndarathi haraihu, nĩ arĩkia. Hingo ĩno warĩkia narua, ũmenye kĩndũ kĩa mbere wa release mbegũ itarĩ mature, tondũ njugaga hingo ciothe mũthuri akĩ-release agĩrĩirwo kũ-release mbegũ 1.5. Koguo nĩ ũgũkorwo ũkĩ-release less than a million, na mbegũ icio mũtumia ndangĩnyita nda. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ gũkora mũthuri ũyũ rũcinĩ hena aramu ĩmũkĩragia kĩroko, ũgakora mũthuri ũcio ona nĩ ariganĩirwo kana nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu. Na ona he manjĩraga, "Kaĩ ndagĩtarĩ icio itũraga ndĩ tugaga nĩ cia kamũrũ kana ge kanini?" Mũthuri agĩrĩirwo gũkorwo na aramu ĩyo nginya rĩrĩa akauma thĩ ĩno. Koguo ũngĩigua aramu ĩyo nĩ yora, atĩ ũkamĩigua ũmũthĩ, ũkamĩigua next week, yambagia ũguo, ũgacoka ũkamĩaga rĩu biũ, ndũgaikare, thiĩ ũthimwo, tondũ ona angĩkorwo ndũgĩte twana, no ũkore ũkĩaga ciana. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo rĩngĩ wananyitwo nĩ infection o ciothe cia njĩra ya ũciari. Infection icio no cikũ affect na wage mwana wĩ mũthuri kaimana, na cituĩke nĩ cia affect mũtumia waku, tondũ hena kĩndũ twĩtaga prostatitis. Ũyũ nĩ thĩna ũnyitaga arũme kũrĩa mbegũ-inĩ, na thĩna ũyũ nduonekaga mathugumo-inĩ. No ũtũre wĩkagwo urinalysis na gũtirĩ kĩndũ kĩroneka. Na ũrekwo urinalysis nĩkĩ? Tondũ nĩ wambĩtie kũigua tũ symptoms, ũrathiĩ bata mũnini, ũkaigua mathugumo nĩ matigara kũrĩa bladder-inĩ, matinathira, ũgacoka kuo rĩngĩ, na wĩ mũndũ mũnini, hata 20 something. Ndĩna cases ta icio cia andũ nginya 25, 30, gũthiĩ ũguo na igũrũ. Ũgacoka ũgaikaikara, ũkambia kũigua nĩ wambi gũcinwo nĩ mathugumo marĩa, kana nĩ wambi gũturwo nĩ pelvic wĩ mũthuri, round kana mũgongo haha, na ĩgoka ĩkanyita nginya kũgũrũ kũmwe gwaku. Nĩwe ũrĩtũraga ugaga, "Nĩ ta ngoragwo na arthritis, kũgũrũ kũmwe nĩ gũturaga," no ũgĩũka gũthimwo arthritis ndũrĩ, ũgakorwo nĩ thĩna wĩ kũrĩa testis-inĩ. Nĩ treatable? Nĩ treatable. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo, no ũkore rĩu thĩna ũrĩa wethegea mũno nĩ gũkora mũthuri ũcio rĩrĩa arathi bata mũnini, akĩrĩkia gũthuguma, hena semen ĩrauma kana thakame. Rĩu mũndũ ũcio akoragwo arwarĩte na mbegũ iria ciake mũtumia ndangĩhota kuoha nda. Plus mbegũ iria ũrĩa arathiĩ na mũtumia wake atarĩ na protection yo yothe, nĩ cigũthiĩ na iroruhie tube cia mũtumia, na mũtumia mwana ona athiĩ ekwo HSG, tube ikoneka ci open, no itingĩ, hatirĩ itumbĩ rĩngĩ pass hau, tondũ hena nĩ iroruhĩte, tube iria nĩ iroruhĩte. Okorwo ti ũguo, mũtumia ũrĩa akagĩa na kĩndũ twĩtaga irregular period. Period yake ĩrarĩ njega, ĩkambi gũkorwo ĩ heavy, ĩkambi gũkorwo ĩ nyingĩ makĩria ma ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, na ĩkambi kũrũgarũga. So ona ithuĩ, rĩrĩa mũthuri waku aigua akorwo na gathĩna kau, na wĩ mũtumia na nĩ ũratwĩrorera na nĩ ũigua mũthuri waku agĩteta nĩ mbegũ ciake, ndũgecirie no onokorwo nĩ mũgĩte mwana no ciana tu. Hena mathĩna mangĩ manene mangĩũka na mũthuri ũyũ atuĩke wa kũrwara no mũruza, tondũ rĩrĩa thĩna ũrĩa wethegea makĩria, ũthiĩ ũkarehe kĩndũ twĩtaga prostate enlargement. Mũthuri ũyũ akambia kũimba mbegũ ciake, akambia cikambia kũhiũha, akambia gwĩthũa, ũgakoraga rĩu ningĩ mathĩna nĩ maingĩha gũkĩra ũrĩa magĩrĩirwo, yeah. Koguo rĩ, nĩ the society ĩburimaga atĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩburimaga mũtumia ũkiuga hihi mũtumia nowe ũtangĩhota kũgĩa mwana. In fact nĩ watũma tũmenye hihi ona mũthuri nake no akorwo atĩ nĩ contributor atĩ we ndangĩhota gũkorwo akĩgĩa mwana. Biũ. Hena mathĩna mangĩ before tũthiĩ kwĩ mũtumia rĩ, nĩ kwĩna maũndũ mangĩ mangĩcũngĩra mũndũrũme kwaga mwana? Mathĩna marĩa mangĩ mangĩcũngĩrĩra nĩ mathĩna megiĩ mĩrĩre, kana angĩkorwo rĩngĩ wĩna any condition ta cukari, wĩ mũrwaru mũrimũ wa cukari. Andũ aingĩ arĩa mena thĩna wa cukari nĩ ũkoraga mena ũritũ mũingĩ mũno wa kũgĩa mwana nĩ tondũ mwĩrĩ wao ndũra function ũrĩa wagĩrĩirwo. Ũgakoraga mũndũ ũcio rĩngĩ performance yake ĩ slow, ũgakoraga rĩngĩ nĩ agĩire na maũndũ ma impotence na ti kwenda. Ningĩ ndawa iria manyuaga onacio nĩ ithũkagia hormones ciao. Hena hormone ĩtagwo testosterone hormone, hena follicle stimulating hormone na luteinizing hormone. Hormones ici cia arũme cingĩkorwo itekũruta wĩra wega, mũthuri ũyũ nĩ hinya agĩe mwana, haswa ĩno ĩretwo testosterone hormone. Ĩno ĩngĩ follicle stimulating hormone ĩkoragwo hakiri-inĩ cia arũme. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga mwĩcirie ũhoro wa sex na mwĩrĩ ũkambia kũreact, nĩgetha rĩu luteinizing hormone na testosterone cioerere kuma hau. Rĩu koguo ona arũme nĩ marĩ thĩna wa hormones, na tugaga no atumia me hormones, no ona arũme nĩ marĩ hormones, na hormones ici ingĩkorwo citigũthiĩ wega, na haswa arũme arĩa magũthĩte 40 years and above nĩ makoragwo na thĩna wa testosterone hormone mũno. Na hormone ĩno no ĩtũme nginya wambie kũimba prostate rĩrĩa yathiĩ thĩ, tondũ njugaga mwana wothe wa kahĩĩ aciaragwo na prostate. Rĩu tondũ wĩraga mũndũ wĩna thĩna wa prostate agathitũka, prostate kuga nĩ prostate cancer, ũciarĩtwo wĩna prostate ĩyo wĩ kana ga kahĩĩ, yathũra kwambia kũrwara, rĩrĩa yambi kũrwara nĩguo ĩkwambia gũkũgia, no ĩkoragwo hau. So rĩrĩa mũthuri akinyia 40 years nĩ ũkoraga prostate ĩrĩa nĩ yambĩrĩria kũimba, nĩ yambĩrĩria kũimba tondũ hormone ĩrĩa testosterone nĩ ikũrũkire, na ndĩbatiĩ gũikũrũka, yagĩrĩirwo gũikara ĩkĩboostagwo. Na nĩ njĩraga athuri maikarage makĩroragwo testosterone hormone ciao ihana atĩa. Yeah. Ĩngĩrorwo atĩa testosterone ĩno? Nĩ kũrĩ gĩthimi gĩa testosterone hormone kĩrĩa tũthimaga na tũkamenya kana testosterone hormone yaku ĩ sawa. Okorwo nĩ ikũrũkĩte tũgakũhe ndawa ya kũmĩ boost. Yeah. Then nĩ wakorwo ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ona ũhoro wa prostatitis, ndaigua wagweta ũguo na mĩrimũ ĩyo ngũrani ngũrani. Yarĩ mĩrĩa rĩngĩ ĩkoragwo nĩ ĩramenya na infection ndĩrathiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ ĩ affect fertility yake? Biũ. Kwanza okorwo he kĩndũ kĩninĩte andũ nginya atumia ũhoro wĩgiĩ infertility nĩ infections. Infection nĩcio cininĩte atumia biũ na arũme biũ ũhoro wĩgiĩ infertility. Tondũ ta rĩu ũguo nĩ ũgũkora mũndũrũme araigua rĩngĩ gũthuguma, akaigua nĩ arahĩa, akaigua rĩngĩ nĩ kũragĩa na kamwĩthũa, aka assume kana agathiĩ harĩa over the counter akerethera ũrĩa araigua, akaheo tũtawa. Ũmenye he thĩna ũtangĩhorerio nĩ ndawa ya kũnyua ũtarĩ mũthime, tondũ okorwo nĩ ta rĩu waigua nĩ ũraturwo, ũgateng'era harĩa ũkagũraga painkiller gekũnyihia, gegũturiza ruo, no gatinathondeka kĩhumo kĩa karuo karĩa kana mathugumo mau marehinga nĩkĩ. Ndawa ĩrĩa ndĩnathondeka yahoreria ruo. Na pia kwĩna ndawa cia antibiotic. Antibiotic nĩ mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu antibiotic ĩrĩa ĩngĩnyuo nĩ mũndũ wĩna UTI tiyo ĩngĩnyuo nĩ mũndũ wĩna STD, tiyo ĩngĩnyuo nĩ mũndũ wĩna gonorrhea. So rĩrĩa waigua kana woka thibitarĩ wathondekwo, waheo ndawa, okorwo rĩngĩ ũrarĩ na UTI kana STD, wathiĩ wanyua na waigua nĩ kwagĩra, rĩrĩa ũgũcoka rĩngĩ ũigue kaũndũ kau nĩ gacoka, tondũ kũrĩ andũ makwĩra, "Niĩ ndagĩtarĩ thumbũrĩtwo nĩ infection mĩaka nenda mĩaka rũndi, thondeketwo nginya nganoga." Mũndũ ũcio acokaga agathiĩ ĩtanyuĩte ndawa ĩrĩa akĩigua nĩ agĩra, agacoka rĩu aigua kaũndũ kau rĩngĩ after mĩeri, agacoka o harĩa aigire tũratathi tũrĩa agũrĩte ndawa, athiĩ natuo chemist kana harĩa athiĩ kũgũra ndawa, aneane uge, "He ndawa ta ici." No ndana nginya ndanaheana symptoms irĩkũ iria nacio kana ndanathimwo. Rĩu ũmenye thĩna ũrĩa infection nĩ ĩthiaga ĩkĩ upgrade-aga kĩrathi o ũrĩa ĩraikara thĩinĩ wa mwĩrĩ, na noyo ĩrehagĩra andũ nginya maũndũ ta maya ma prostate cancer, ĩkarehe ũhoro wa cervical cancer, nĩ tondũ nĩ wandirĩire gũthiĩ gũthondekwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ĩgathiĩ ĩgraduatĩte. Rĩu angĩkorwo wahetwo ndawa ya STI kana ya UTI last year, thĩna ũcio nĩ wacoka mwaka ũyũ, ũcoke ũthiĩ na tũratathi tũrĩa ningĩ ũgũre ndawa ĩrĩa, na wanyua ndawa ya thĩna ũrĩa wanyuĩte na nyamũ ĩrĩa nĩ upgradĩte, ti UTI anymore. Tondũ ona prostatitis, nĩgetha ĩtwo prostatitis, ĩkoragwo yumĩte UTI-inĩ. Ũngĩkorwo wahetwo ndawa cia UTI nĩ yacoka, nĩ wathiĩ harĩa na tũratathi tũrĩa na wagũra ningĩ cia UTI, gũtirĩ kĩndũ ũrathondeka, tondũ of already bacteria ĩrĩa nĩ ĩtuĩkĩte prostatitis rĩu, ti UTI rĩu. Koguo ndawa ĩyo ona ndĩngĩgũteithia. Yeah. Okay, rĩu hena mũrũri atĩ ingĩmenya atĩa, how can I know your how do you know your sperm is good? So nĩ mũndũrũme. Nĩ ithimi. No No athimĩrwo. gũthimwo. Hatirĩ Oh, shortcut. Hakuna. No rĩu rĩ, hena experiment ndĩmeraga meke. Nĩ njĩraga mũndũrũme rĩrĩa wa release sperms ciaku wĩna right ya gũcinyita ũhutie wone sperms icio kana cina ndĩgakorwo nĩ clear white ĩkorwo ĩna karangi kahana ti ta white ti ta cream ĩcoke ĩkorwo nĩ ĩragucũka rĩrĩa wona sperm yaku yakorwo nĩ ĩragucũka wĩ fertile angĩkorwo ndũrĩ na thĩna wa gũturwo nĩ mbegũ na hingo ĩyo wagucia ũguo wone nĩ yatuĩka ta maĩ ũmenye nĩ ũrabatara kuona ndagĩtarĩ Na ihenya mũno urgently. Na wakora sperms ciaku cina kĩrangi kĩa green nĩ ũrabatara kũrorwo rĩrĩa waruta boxer yaku wakora ĩna tũmadoadoa tũhana yellow nĩ ũrabatara kũrorwo tondũ kwĩ nginya andũ maugaga makwĩraga niĩ thiaga kũruta nguo yakwa ngakora ĩna tũdoadoa tũhana yellow tũhana greenish na ndiguaga cikiuma na ndatinda wĩra ũrabatara kũrorwo narua mũno no gĩthimi nĩkĩo kĩega makĩria gĩa gũtũma ũmenye sperms ciaku kana ciĩ sawa. Oh, okay. Then before tuthiĩte kũrĩa kwĩna atumia gĩthimi gĩtagwo semen analysis na nĩ kĩega nĩ gĩthimaga sperms na ũkamenyeka sperms ciaku kana ciĩ sawa quality yacio ĩhana atĩa tondũ ndauga sperms to sperms no nginya ĩkorwo ĩna quality ya igũrũ. Yeah. Before tuthiĩte kũrĩa atumia ũngĩtara atĩa arũme nĩgetha tũrĩkie na tũthiĩ kũrĩa atumia? Ingĩmatara ndĩmere mũndũ eyende na rĩrĩa kwagĩa na thĩna wa kwaga mwana thĩinĩ wa mũciĩ ndũgecirie nĩ mũtumia njugaga mwana ti wa mũthuri na ti wa mũtumia ciana nĩ cianyu inyuerĩ na tugaga ciana ciũkaga ciĩkĩ ciĩ cia kuohithani wendo citiũkaga atĩ nĩgetha cimũgayũkanie rĩu koguo rĩrĩa mwana aga thĩinĩ wa mũciĩ wĩ mũthuri ndũkablame mũtumia wĩ mũtumia ndũkablame mũthuri nyitanai moko ũkai inyuerĩ tũrore inyuerĩ mĩena yerĩ tuone nũ wĩna thĩna nĩgetha tũthondeke na ũmenye kĩndũ kĩngĩ angĩkorwo rĩngĩ wanakorwo na infection ya njĩra cia ũciari no ũkorwo wĩna sperms no sperms ici ikorwo itirĩ na hinya ũra release cigakua citanakinyĩra itumbĩ rĩa mũtumia kana ũgakora ingĩ itirĩ mĩtwe itirĩ mĩting'oe kana itirĩ ina good shape na igakorwo citirĩ na enough energy njugaga sperms ĩna enough energy nĩ ĩrĩa ĩna protein ya kũigana. Yeah. Okay, na mũriga atĩrĩrĩ niĩ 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 ũyũ nĩ akona premature ejaculation hihi no hote gũkorwo akĩhe mũtumia nda? Okay, o ta ũrĩa njugire premature ejaculation rĩu nĩ ũkuona mũndũ athiĩ harĩa he mũndũ nginya ũkwĩraga niĩ nyonaga mama aruta nguo ngakora nĩ ndĩrĩkĩirie mũndũ ũcio ena thĩna na nĩ hinya mũtumia wake ohe nda. Yeah. Kũu nĩ arabatara gũthiĩ nĩ kuona arabatara kuonwo ndagĩtarĩ kuona ndagĩtarĩ. Hena mũndũ aiga atĩ nĩ waka wega mũno tondũ wa gũtarĩria tondũ we akoretwo agĩetha mwana gwa kahinda no andũ maigaga atumia nĩo mablamagwo thĩinĩ wa society makerwo atĩ nĩo matagĩaga ciana na ũngĩ thĩinĩ wa family kwĩragwo mũndũ ũcio mũtumia ũtarĩ na thĩna wa no nĩ wa kũgĩa nda. Kũgĩa nda. No rĩu haha nĩ tuona atĩ nginya arũme nĩ marĩ na part ya gũkorwo magĩ Nene mũno contribute kwanza. Nĩgetha gũkorwo onao makĩohithia nda. Ona nĩ macontributaga kĩrĩa miscarriages ta rĩu mũndũrũme wĩna thĩna wa infection nĩ ũgũkora mũtumia wake nĩ aranyitia nda no ĩrathi mweri ũmwe ĩrĩ ĩtatũ ihu rĩrĩa rĩgaitĩka akanyitia rĩngĩ taguo ta he ũngĩ ndarĩ nake anjĩraga mũtumia umĩte mahu matandatũ na nĩgetha ĩtĩki nĩwe wĩna thĩna arĩ na arata angĩ igana erĩ nja akĩ make sure nĩ manyitia nda nao mao makiuma rĩu agĩũka kũrĩ nĩ okire kũnjĩra niĩ nĩ ndĩramenyire nĩ ndĩna thĩna na thĩna ũyũ ndaiguire ũgĩthomithia handũ na nĩkĩo ndoka tondũ niĩ ndiramenyaga niĩ thiĩte nginya gwitũ mũciĩ kũrĩrĩria kana kwĩna maũndũ itekĩte no ũgakora nĩ mũthuri ũcio wĩna thĩna. Okay. Yeah. Thank you. Nĩ njũĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ na watumia Ĩĩ. nĩgetha at least to be consider both of them nĩgetha tũthiĩ na mbere na ĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria twĩna namba itũ ya WhatsApp ĩrahĩtũkĩra hau ũguo no twandĩkĩre kĩũria gĩaku nĩgetha tũkũrĩrie tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ tabarĩra ya riri na ũgima no tũkwenda gũkũhoya ũtwĩtĩkĩrie twambe twĩkĩrĩre o hanini tu nĩ tũgũcokereria tũke tũthiĩ na mbere. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Lights, camera, action. Put your mind to it. Live the life that you imagine. Ooh, wase! Iko on! Kila game ina matter. Reconnect now. Dial star 423 hash. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya riri na ũgima. Cokagia ngatho cia mwanya muno makĩ tondu wa feedback iria ũthiĩ na mbere na gũtũnengera hĩndĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ fertility. Twambĩrĩrie gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ athuri, rĩu ngwenda tũcoke nĩgetha tũthiĩ part 2 na tũkorwo tũkĩrora hihi mathĩna ma atumia nĩ mathĩna marĩkũ mangĩcũngĩra mũtumia age kuoha nda, nĩ mathĩna marĩkũ mũtumia atũnganaga namo e thĩinĩ wa thabarĩ-inĩ yake ya kũgĩa mwana. Na nĩmo tũgũkorwo tũkĩaria haha thĩinĩ wa studio citũ, na twĩna Daktari Caro Mwangi, twĩ nake thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũtarĩria. Na rĩu daktari no tũthiĩ thĩinĩ wa part 2 tũyũrie atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mangĩtũma mũtumia age gũkorwo atĩ ndarahota gũkorwo akĩoha nda? Rĩu atumia nao tũkoragwo tũgũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ. Ti ta arũme. Ti ta arũme. Tondũ ta rĩu he kĩndũ twĩtaga PCOS. PCOS nĩ ndũĩ? PCOS nĩ kĩndũ twĩtaga polycystic ovarian syndrome. Ĩno nayo ĩgiĩte atumia biũ. PCOS nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio ararelease androgen hormone level ĩgakorwo ĩ very high. Na androgen hormone nĩ ya arũme. Rĩu rĩrĩa mũtumia arelease androgen hormone ĩ igũrũ, nĩ ũkoraga mũtumia ũcio ena thĩna wa kuoha nda, tondũ hingo ya ovulation nĩ gũkwaga itumbĩ rĩkũriricwo, tondũ hormone ya mũndũrũme nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wake. Na haha nĩho ũkoraga atumia amwe mena nderu, ũgakora atumia mena njuĩrĩ gũkũ magũrũ, na ũgakoraga yani mũtumia ũyũ ena kĩrĩa nyingĩ mũno cia mũthuri, ena maũthĩ ma mũndũrũme, ena maũthĩ ma mũndũrũme maingĩ, no ndaramenya. Ona inegene atua kũnegena negena ta mũndũrũme. Ũgakora no ndaramenya. Atumia acio aingĩ ao nĩ makoragwo na ihinda irĩa kũgĩa mwana, tondũ kahinda gaka ka mweri karĩka nĩ kwagĩrĩirwo kũrekererio itumbĩ nĩgetha mũtumia ũrĩa ahote kuoha nda. No ũgakoraga tondũ hormone ĩrĩa ĩ igũrũ mũno itumbĩ rĩtirarĩrĩcwo, Ũgakoraga rĩu mũtumia ũcio ndangĩoha nda. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ PID. PID nĩ infection ĩnyitaga atumia njĩra-inĩ ya ũciari, na yũkaga na infection ĩtagwo chlamydia infection. PID ĩtagwo pelvic inflammatory disease. Rĩrĩa mũtumia anyitwo nĩ PID, mũtumia ũcio nĩ hinya ohe nda, na kwa bahati njega angĩoha nda ĩyo, no ũkore nda ihu rĩu rĩtingĩ survive. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ fibroids, growth iria imeraga uterus-inĩ kana njĩra-inĩ ya mwana. Rĩrĩa fibroid iria ciamera, nĩ ũgũkora atumia aingĩ nĩ magaga kuoha nda, tondũ rĩngĩ no ĩmere harĩa hakuhĩ na tube na ĩ squeeze tube, tube icio ciĩhinge, mũtumia ũcio age gũ conceive, no period yake ĩroka ta kawaida, tondũ rĩngĩ meciragia tube ciĩhinga rĩu ndwagĩrĩirwo kũ receive. Aca, period yaku ĩgũka o kawaida ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũka. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ kĩndũ twĩtaga ovarian cyst. Ovarian cyst nĩ maĩ, fluid ĩingĩraga kũrĩa ovary-inĩ, na ĩingĩra kũrĩa ovary-inĩ nĩ ĩthiaga na ĩka freeze matumbĩ ma mũtumia, na gũgakorwo rĩu gũtirĩ hingo itumbĩ rĩngĩ rĩricwo kuma ovary-inĩ hingo ya ovulation. Ũgakora mũtumia ũrĩa rĩu ndangĩoha nda. Yeah. So kwĩna tũmathĩna tũingĩ, na bado ũhoro wĩgiĩ weight. Atumia makoragwo na weight nene, na rĩngĩ rĩngĩ wĩ 20 something, wĩ 30 something, wĩ 40 something, na nĩ ũretha mwana. Ũgakoraga mũtumia ena weight nene piũ kana ena kiro nyingĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. Mũtumia ũcio nĩ agaga kuoha nda, no akorwo na ihinda iritũ rĩa kuoha nda, nĩ tondũ thĩinĩ wake kwĩna korwo na matumbĩ maingĩ gũkĩra ũrĩa mabatiĩ, na matumbĩ marĩa maingĩ nĩ empty kana nĩ useless, ndĩmete ũguo, matingĩ fertilize mwana. Yeah. So ona weight, nĩ njĩraga atumia, ta rĩu ona ũngĩũka gwakwa nĩ ũndũ wa infertility wĩ mũtumia, na ngũthime nyone kiro ciaku itiratwarana na height yaku, wĩ mũnene makĩria, nĩ ngũkwĩra ona ici nĩ ũgũbatara ũrore, tondũ nĩ kũronekana onacio no ciracangĩra kĩ we kwaga mwana. Ũhoro ũngĩ naguo ũngĩtũma atumia mage mwana nĩ angĩkorwo period ciaku citirĩ balance, njugaga citirĩ regular. Angĩkorwo period ciaku itirĩ regular, ciĩ irregular, nĩ irarũgarũga, rĩngĩ nĩ iroka ciĩ heavy mũno, nĩ ũgũkora mũtumia ũcio atekuoha nda, nĩ tondũ ovulation yake ona ndangĩmenya ĩrokĩra ha. Ndangĩhota ona Ndangĩhota kũmĩtaimithĩria. Nginya gũtaimithĩria ndangĩhota gũtara, tondũ rĩu haha nĩho tugaga nĩ Ngai tu, o harĩa Ngai arĩũkĩra nĩho ũkũgĩra nda. No arĩa manjĩraga, "Ndagĩtarĩ, ndĩrenda ũndeithie gũtara thikũ," ndingĩhota gũgũteithia gũtara thikũ Ci period irregular. yaku ĩ irregular. No nginya wambe ũke ngũthime, tuone hormones ciaku cihana atĩa. Na harĩa atumia twĩhagĩri kana airĩtu nĩ kũthiĩ ũka ũkerethera, "Ndĩraigua ũũ na ũũ," ũkerwo nĩ thĩna wa hormonal imbalance. Yes, nĩ hormonal imbalance, no nĩ hormones irĩkũ? Tondũ atumia twĩ hormones nyingĩ. Kwĩna hormone ĩtagwo androgen hormone, ĩyo ndauga, kwĩna progesterone hormone, kwĩna gonadotropin hormone, kwĩna ĩno ĩngĩ ĩtagwo female hormone, na kwĩna kĩndũ gĩtagwo luteinizing hormone na follicle, o ta ici ngũgwetete cia arũme, na ĩngĩ ĩtagwo prolactin. Na hormone icio ũngĩtuĩka ũrathondekwo kiundutho, na rĩngĩ ona nĩ hormone igĩrĩ cina thĩna kana ithatũ, no ũkore mũtumia ũcio atũrĩte na ndawa cia hormone. Hormone ici ciumaga kũ? Tondũ ciumaga kũ nĩ Nĩ hĩ hormone twĩ nacio. Hormone nĩcio iratũma nginya ũhote kũnjarĩria ũguo tũraria, cigakũhe energy. Kila mũndũ ena hormone, no hormone o hormone he wĩra ĩrĩa ĩrutaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. So no nginya wĩkwo kĩndũ, wĩ mũtumia no nginya wĩkwo kĩndũ twĩtaga profile hormone, nĩgetha ũmenyeke nĩ hormone irĩkũ cina thĩna, nĩgetha ũthondekwo specific hormones iria cina thĩna. Yeah. Nĩ kĩ gĩtũma period cia mũtumia cikorwo ci irregular toguo ũroiga? Nĩ thĩna ũrĩa ũcũngagĩrwo nĩ hormones, kana hena kĩndũ kĩngĩ gĩtũma? Hormones nĩ icangagĩra, na bado infection. Infection, mũndũ na mũtumia na infection, period icio ikoragwo nĩ cituĩkaga irregular. Na ta ũrĩa njugire, ona mũthuri waku angĩkorwo ena infection na no mũronana nake kĩmwĩrĩ hatarĩ na protection yoyothe, period ciaku nĩ ikwambia gũtuĩka irregular na cikorwo ciĩ heavy mũno. Njugaga period itibatiĩ gũkorwo ciĩ heavy na itibatiĩ gũkorwo ciĩ light mũno, no nginya ikorwo ciĩ hau gatagatĩ, nĩgetha ũkorwo wĩ fertile ũrĩa kwagĩrĩire. Ũhoro ũngĩ naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre. Atumia nĩ mendire mũno ũhoro wa indo cia cukari, kũrĩa indo cia ngano mũno, mandathi, ndũ, ũgakoraga rĩu mũtumia ũcio nake ona mĩrĩre yake ndĩrahe mwĩrĩ wake ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩirwo. Ti arĩage mandathi. Ĩ na tũcukari, tũchocolate thaa ciothe, tũkeki. Mm. Ũgakora mũtumia ũcio ena mathĩna ma infertility. Yeah. So atumia tũĩ mathĩna marĩa maingĩ ma infertility nĩ atumia, no nĩ waigua bado njugaga 70% ya infertility ĩkosagwo nĩ arũme, no na ĩgĩkosagwo nĩ arũme ona ithuĩ enyewe na 70% kwĩ arũme? Yeah. And most of us, we accuse women. Hau niho tũhĩtagĩria na niho ũkoraga mĩciĩ mĩingĩ ĩkĩũra. Na nĩ njugaga he kĩndũ gĩtagwo primary infertility na secondary infertility. The difference is? Difference nĩ gũkorwo ta rĩu niĩ ndĩna twana, nĩ ndĩrenda kangĩ, ngakorwo ngũgetha ndĩgethe mwaka ũyũ wothe na ndirakona. Kũu nĩ kũmaanisha ndĩna thĩna wa secondary infertility. Nĩ ndĩrenda mwana ũngĩ na ndĩna ingĩ no ndiragĩa. Angĩkorwo wĩ mũthuri wanagĩa kana, no njugaga nona mũtumia wothe wanagĩa nda ĩkauma na nĩ aretha mwana na ndarona, ĩyo nĩ secondary infertility. No angĩkorwo ndũrĩ wanyitia nda na ndũĩ kũnyitia nda nĩ kuga atĩa, nĩ kũigua wĩiguaga, ĩyo nĩ primary infertility. The same case na mũthuri. Angĩkorwo mũthuri ndũrĩ wagĩa kana handũ, kana ndũrĩ na kana, kana ndũrĩ wa kuma wahikania ndũrĩ wagĩa mwana thĩinĩ wa mũciĩ waku, wĩna thĩna wa primary infertility. Koguo nĩ njugaga kũgĩa gũkorwo wĩna ciana, ndũkehũre gĩthũri atĩ ndingĩaga, atĩ we nĩwe wĩna thĩna. Aca, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga secondary infertility, na no ĩkore mũthuri na no ĩkore mũtumia, yeah. Ĩ ena mũndũ anjĩra ĩ rĩrĩ, kwĩna andũ block fallopian tubes nĩ kuga atĩa? Block fallopian tube rĩ, nĩ tube cihingaga. Rĩrĩa tube yahinga harĩa thĩiniĩ, njugire nĩ cia ona no yambe ĩroruhe na ũthi wĩkwo kĩndũ twĩtaga HSG kana ũrorerwo tube ciaku na cioneke ciĩ open, no wageri gũ conceive, ndũra conceive tondũ tube iria nĩ ciroruhĩte. Kũ block gwa tube nĩ kũhinga na ĩrahinga nĩkĩ? Njugire mũndũ ena infection, nĩ gũkora mũtumia ũcio akĩgĩa na thĩna wa blockage tondũ infection ĩrĩa nĩ ĩratũma agĩe na discharge, na discharge ĩrĩa ĩthiĩ ĩkaingĩra kũrĩa kĩ tube-inĩ. Ĩingĩra tube-inĩ ĩgeform ĩkahana tarĩ kĩndũ kĩoma hau thĩiniĩ. Rĩu ũmenye tube ĩyo nĩ yahinga na mũtumia ũcio ndangĩ conceive. Na kwa bahati mbaya itumbĩ rĩngĩriricwo rĩũke rĩkwame hau, nĩ ũkũgĩa na kĩndũ twĩtaga ectopic pregnancy, ĩrĩa nayo ĩtũmĩte atumia aingĩ mũno ma lose fallopian tube ciao, tondũ ũrakora mũtumia nĩ agĩa ectopic, nĩ athi nĩ ekwo operation, na ekwo operation, once wekwo operation, tube ĩrĩa no nginya ĩkiume. Ĩyo wamĩta Ectopic, ihu rĩa mũkiha. Ihu rĩa mũkiha. Ĩĩ, nĩrĩo twĩtaga ihu rĩa mũkiha. Ũkũigua mũndũ agĩkwĩra, niĩ ngĩte ihu rĩa mũkiha rĩa mbere, rĩa kerĩ ningĩ ngĩgĩa, ngĩthiĩ ngĩrutwo. Mũndũ ũcio agakũria ndagĩtarĩ, no ngorwo ndĩna tube ciakwa? Rĩu ũbindagwo ũmwĩre oke mũkĩrore, tondũ ndũngĩkĩmenya kana rĩngĩ arutirwo na menya he harĩa rĩheagĩrwo ndawa rĩga absorb rĩgathira rĩenyewe. No ĩngĩkinya nĩ yakinya harĩa ha gũturwo, nĩ yambia gũkũhe symptoms iria ciayo, kũrĩ nginya nĩ ĩtũmaga nginya mũndũ a faint, kũigua ũrugarĩ, gũthithina, sharp pain, pelvic pain. Ũgakora rĩu hau no ũthire gwĩkwo operation, nĩ hinya mũno ũkorwo tube yaku nĩ ya survive. Okay, kwĩna andũ njiguĩte makiuga atĩrĩrĩ, na naigua andũ makĩrwo, ĩhĩ, nĩ ndĩrathire kũndũ ndĩrerwo atĩ anga ndĩna fibroids ciĩkuo, nĩ ndĩrabatara kũgĩa mwana na ihenya mũno citanakũra mũno. Ta tũtarĩrie nĩkĩ gĩthiaga na mbere between pregnancy and fibroids. Okay, ĩ kwĩna fibroids mĩthemba ĩrĩ. Kwĩna ciria cikoragwo uterus-inĩ na kwĩ iria cikoragwo wall-inĩ. Angĩkorwo fibroid ici ciĩ wall-inĩ ti nene, na angĩkorwo tũtũ twĩ uterus-inĩ ti tũnene, no ũgĩe nda na ci shrink, ci disappear. Kũrĩ andũ magĩaga mahu, rĩrĩa wahanda nyamũ iria cigeka atĩa, ciga shrink. Angĩkorwo citikinyĩte rĩngĩ, okorwo rĩngĩ nyamũ ĩyo rĩngĩ ĩta 2 cm, 1 cm, icio nĩ ũkũgĩa nda na ci disappear. No angĩkorwo nĩ ikĩrĩtie, nĩ ũgũkorwo wĩna njugire nĩ kũneneha inenehaga ikahihinya tube ĩka block. Rĩu angĩkorwo fibroid ĩrĩa ndĩrĩ hakuhĩ na tube yaku, fallopian tube yaku, kana ĩ kũrĩa wall-inĩ, no ũgĩe nda, yeah. Okay. Kwĩna andũ aingĩ mũno maigaga, does it mean ona mũtumia ũrahũthĩra family planning no ahũthĩre family planning ĩka hĩndĩ ĩrĩa agabatara gũkorwo akĩgĩa mwana, ĩkorwo nĩ ya mũthũki, ndangĩhota kũgĩa mwana? Ah, ta rĩu hena ĩngĩ ĩkoretwo ĩthũkĩire atumia aingĩ mũno, atĩ hingo yambia andũ arĩa aingĩ wĩiguaga magĩkwĩra nĩyo ndĩrahũthĩraga, nĩ ũkoraga matirĩ na ciana na mara take long kũgĩa nda. Okay, nĩ harĩ itangĩ ndingĩmĩgweta, no Hena cio nyingĩ iria atumia mahũthĩraga, ũgakora mũtumia ũcio rĩrĩa atigana nayo nĩ aragũtha nginya mĩaka atarĩ oha nda, nĩ tondũ nĩ yathire ĩkĩhehia mwĩrĩ wake biũ, ĩkĩhehia matumbĩ. Rĩu no nginya mũtumia ũrĩa aheo ndawa cia gũcokia ũrugarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, matumbĩ make mokĩre na magĩe na ũrugarĩ rĩngĩ. Yeah. Koguo mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo very very sensitive, especially hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũkĩhũthĩra ũgĩetha a method of family planning. Yeah, no thĩna nĩ atĩ ndũngĩmenya nĩ ĩrĩkũ ĩgũgwĩka ũguo angĩkorwo ndũrĩ industry-inĩ ici citũ. Nĩ hinya ũmenye nĩ ĩrĩkũ. Yeah. Mũndũ nĩ abatara gũtarwo. Nĩ ũrabatara gũtarwo. Yeah. Haya, nĩ wagweta atĩrĩrĩ, nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ na ndingĩenda tũigine ũhoro ũcio. Kwĩna mũtumia ũgĩaga nda, no agĩa nda yakinya handũ ĩgacoka ĩkoima. What could be the problem? Nĩ ũhoro wĩgiĩ infection ĩrĩa ta rĩu angĩkorwo mũtumia oha nda na mbegũ iria nĩ ndwaru rĩ, nda ĩyo ndĩngĩ survive, na in case you survive, no ũkore mũndũ ũcio akĩheo mwana atarĩ atakinyanĩirie ikĩro ũrĩa ciagĩrĩirwo. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ infection ĩno njugire ĩtagwo pelvic inflammatory disease. Ĩyo nayo nĩ ĩthiaga ĩka weaken uterus ya mũtumia. Rĩrĩa wamĩignore na waga gũthondekwo narua ũrĩa kwahoteka, uterus yaku ĩgakorwo ĩ very weak. Rĩu wagĩa nda, rĩrĩa yambia kũ gain weight, mĩeri 3 4 nda ĩrĩa ĩkauma, nĩ tondũ uterus yaku ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩirwo. Na nĩguo wonaga atumia aingĩ makĩ assume rĩngĩ nĩ woka nĩ wathimwo nĩ werwo wĩna PID, no we mwenyewe, tondũ kaingĩ ona imwe maugaga matirĩ na symptoms, na to nginya ũkorwo na symptoms, nĩ ũgũkora mũtumia ũcio nĩ ara assume. No rĩrĩa akoha nda kwa bahati njega kana njũru, kana athondekirwo infection ĩrĩa acereirwo ĩgĩkorwo nĩ ya damage uterus yake, ohe nda, mwana ũrĩa ndaga survive, ũkoraga ingĩ nda nĩ irauma. Okay, kwĩna mũndũ ngwĩra ngũria atĩrĩ, tũrĩ ndagĩtarĩ, mũndũ angĩikara ihinda inene mũno atonanĩte kĩmwĩrĩ nĩ ĩkosaga hormonal imbalance? Nĩ mũthuri kana mũtumia? Mũtumia. Okay, njugaga kĩndũ kĩa mbere, kuonana kĩmwĩrĩ ĩkoragwo ĩ therapy. Nĩ ĩtũmaga nginya mwĩrĩ waku ũka relax, hakiri ciaku ika relax, na mwĩrĩ waku ũgakorwo wĩ active. No kũu ti kuga atĩ no ũkĩage mwana tondũ no aikara mũno ũtarĩ wonana kĩmwĩrĩ kana na ĩtũme ona mũndũ. Irregular periods. Kana ĩtũme period yaku ĩtuĩke irregular. Irregular period no ĩrehwo nginya nĩ ũndũ wa gũcenjia climate, nĩ ũndũ wa mĩrĩre, nĩ ũndũ rĩngĩ angĩkorwo nĩ ũrakĩhũthĩra rĩngĩ tũ emergency pill. Moods. Aha, tũ emergency pill, rĩngĩ angĩkorwo nĩ ũhũthĩra family planning, nĩ ũgũkora rĩngĩ period yaku ĩgĩtuĩka irregular. Kana maũndũ ta mau ndauga ma infection, kana mĩrimũ ĩngĩ o yothe ta cukari, pressure, andũ acio nĩ ũkoraga mena mathĩna maya ma infertility, nginya atumia. Hĩndĩ mũgũthima kana mũtumia nĩ batara kũgĩa mwana, maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũkĩrora, ndagĩtarĩ? Tũroraga maũndũ mau mothe. Tũroraga ũhoro ũcio ndauga. Kĩndũ kĩa mbere, no nginya tũkũrore fibroids, tũrore mĩkiha, tũrore ovarian cyst, tũrore hormonal imbalance, na tũrore tube ciaku kana ci open. Tũcoke tũkũrorere kĩrĩa hormones ciaku ciothe ũrĩa ihana, nĩgetha tũmenye nĩ irĩkũ tũgũthondeka specific. Okorwo nĩ mũthuri nawe, no nginya tũkũrorere kĩndũ gĩtagwo sperm quality, no nginya tũkũrorere liquefying time, no nginya tũkũrorere semen na number of sperms na testosterone hormone, tondũ testosterone hormone ĩtekũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo, ona tũkũrorere maya mangĩ mothe, no wĩra wa burĩ. Yeah. Kwĩna andũ maragia ũhoro wĩgiĩ rhesus factors nĩ contributaga handũ. Rhesus factors, yeah, nĩ contributaga. Tũngiuga atĩa rhesus factor tũngĩmĩta na Gĩkũyũ? We, ĩgwĩtwo atĩa? Nĩ tuge nĩ mũingĩrano wa majinsi mau. Mau ĩ kũrĩ ta rĩu ũhoro ũyũ ngugaga wa PCOS, andũ aingĩ ũkoraga nĩ genetic, nĩ ũndũ ũkoretwo family-inĩ. Rĩngĩ ũgũthiĩ mũciĩ ũcio ũgakora sisters ta atatũ mena nderu kana mena njuĩrĩ cia gĩthũri, magũrũ, koguo ona kwĩna kwĩna kũndũ ũngĩthiĩ nginya ũkore mũndũrũme wĩna nyondo. Ĩni, so ni genetic. Okay, PCOS nyingĩ ĩkoragwo ĩ genetic, tondũ nĩ hormones cikoragwo citire produce ũrĩa ciagĩrĩirwo, yeah. Okay, niĩ ndagĩtarĩ nĩ ngoretwo ngĩetha mwana na period ciakwa cikoragwo ci cia kawaida na niĩ ndikoragwo ndĩna thĩna ona ũrĩkũ. Nĩkĩ kĩngĩtũma njage gũkorwo ndĩragĩa mwana? Ĩ mũthuri wake rĩu nĩwe ũĩ kana nĩ maroretwo na mũthuri wake. Na angĩkorwo nĩ maroretwo, o ta ũguo ndauga, ndakauge sawa, tondũ no ũkorwo ndekĩtwo ithimi icio ciothe. Na Okorwo rĩngĩ nĩ ekĩtwo gĩthimi gĩa fallopian tube rĩngĩ gatene hanini, nĩ agĩrĩirwo athiĩ acokerwo rĩngĩ, tondũ ndauga no wĩkwo na cioneke ciĩ open, no ndũrohanda, no nĩ ciroruhĩte. Ndagĩka ya kũhingara ciroruhĩte nĩ nini mũno. Toguo angĩthimwo rĩngĩ, angĩkorwo anathimwo kahinda gathiangĩte, no athiĩ arorerwo rĩngĩ tube. Thank you. Na ĩkorwo na kĩũria gũtũria cha mũtũrorere, no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri itũ kũhetũkĩra na WhatsApp number wĩkĩrirwo hau thĩinĩ wa screen yaku. No ũkorwo ũgĩtũria kĩũria o gĩothe nĩgetha tũkorwo tũkĩaria na njĩra njega, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo tũgĩgũcokeria ciũria. But before tũkinyĩte hau, mũtumia nĩ akapo marageria gũkorwo makĩgĩa mwana mabatiĩ kwĩharĩria atĩa? Okay, njwĩraga andũ rĩrĩa mwambĩrĩria gwetha mwana, mwakinye mĩeri 6 na gũtirĩ kĩndũ o gĩothe mũrahũthĩra rĩrĩa mũronana kĩmwĩrĩ, mũtirahũthĩra ciĩte CD, mũtiranyua family planning, na nĩ mwanina mĩeri 6 mũtonete ndariri, mũtiketerera rĩngĩ, thiĩi mũthimĩrwo maũndũ marĩa mothe mau mothe ndagweta mangĩtũma mwage mwana. Tondũ kũrĩ andũ maikaraga makagũtha mwaka, makagũtha mĩaka, ona matirabotha, kana ũgakoraga no mũtumia ũtũraga mathibitarĩ up and down, mũthuri ona ndarĩ na shughuli. No ndauga mwana ti wakwa ndĩ wika, mwana nĩ witũ. Koguo tũtigagĩe na gũikanĩria mĩario. Reke tũnyitane guoko, tũthiĩ tũrorwo ithuerĩ, tũmenyeke nũ wĩna thĩna, tũnyitane guoko athondekwo. Okorwo nĩ ithuerĩ tũgĩthondekwo. No ũhoro wa gũikaraga atĩ ũgaikara mĩeri 6 nĩ yathira, na nĩ mũronana kĩmwĩrĩ wega biũ, na nĩ mũrarĩa wega biũ, na mũtirona ndariri cia kũgĩa mwana, mũtikarorane. Kaba njugaga the earlier the better. Yeah. Okay, ena mũriga atĩ ũriga atĩ ndagĩtarĩ, niĩ period ciakwa ciũkaga no irũgio na mĩeri 2 cigacoka cigakorwo cigĩũka. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ atĩkorwo nĩona periods mweri ũyũ, cigacoka cigaikara ikarũga mweri ũngĩ, agacoka akona periods ingĩ? Gwĩ kĩndũ twĩtaga early menopause. Na early menopause nĩ yũkaga ũngĩkorwo nĩ ũkũmĩ assume. Tondũ ta rĩu, by the way, ũcio nĩ thĩna naguo ũgiĩte atumia aingĩ na airĩtu aingĩ. Ũrakora mũndũ period nĩ yathire na yambĩrĩirie o kahora, ĩkarũga mweri ũyũ, ũka assume, ĩgoka ũyũ ũngĩ ũkauga nĩ sawa, ĩgathiĩ ũguo ĩkarũga mĩeri, ĩkarũga mwaka, kũrĩ nginya ta rĩu thaa ici ndĩna andũ ndĩrathondeka yathire mĩaka 22 mĩthiru. Nona rĩu koguo ndũkandirĩ na hingo mũndũ ũyũ ũrathi nĩ wa mĩaka 30 something, nĩ wa 40 something, ti menopause akinyĩtie. No ũngĩkĩndirĩ rĩ, na nĩ yaga gũka rĩ, gũgũkĩhinga biũ, no nĩ reversagwo angĩkorwo ndũkinyĩtie menopause. So rĩrĩa period yaku yambi kũrũga ũguo, ona ndagĩtarĩ narua mũno, tondũ kaingĩ ikoragwo ciĩ hormones, nĩ hormones cikoragwo cigĩka ũguo, na nĩ sana sana ĩno ndeta PCOS. Yeah. Nĩ kũrĩ maũndũ mi rĩngĩ ũrona tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩ concerning fertility, na niĩ rĩngĩ ta host ndirahota gũkũria ciũria icio, na hihi you as a doctor no wone nĩ ũbatiĩ gũci address? Ngwĩciria iria nĩtwarĩtie anga ciothe, iria nyingĩ nĩ iria twarĩtie na iria common, icio nĩcio twarĩtie. Ndikuona ta he kĩndũ kĩngĩ tũtarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ fertility. No kĩndũ tũtarĩrĩirie nĩ ũhoro wĩgiĩ masturbation na arĩa mamenyerete kũnyua tũtawa twa kũruta nda. Ũgakora mũndũ ũcio aragĩa nda, akĩmenya ũguo nĩ ateng'erire kwetha tũtawa, akameria nda ĩrĩa ĩkauma. Andũ acio nĩ ũkoraga baadaye mũndũ ũcio nĩ agĩire na ma infection rĩrĩa arutire nda ĩrĩa na ndamenyire, na infection ĩrĩa igĩthiĩ igĩthũkania uterus yake kana igĩthũkania hormones ciake. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ anyuaga na thiri na nĩ waganu. Rĩu anyua tũtawa tũrĩa rĩ, nda ndĩndĩ akiuma ũrĩa arakĩendaga. Ũgacoka ũgakora nĩ anyitwo nĩ ma infection, na infection ĩno no ikũrage. By the way, infection ti itherũ, tondũ kĩu gĩkoragwo gĩ kĩronda, nĩ kĩronda ũrahonia. Na airĩtu arĩa marathikĩrĩria, mathikĩrĩri wega, arĩa mekaga ũguo, kĩu nĩ kĩronda na no gĩkũgũithie anytime. Koguo angĩkorwo ndũrĩ rĩndĩ kuoha nda, hũthĩra kĩrĩa kĩngĩtũma Mĩtaratara ĩrĩa mĩige. Ĩrĩa yagĩrĩirwo, kana era mũndũ waku. Ndũtũthĩre CD. Ĩni, kana era mũndũ wake maka withdraw, angĩkorwo mũndũ wake ndarenda kũhũthĩra CD, tondũ rũciũ nĩ ũkarĩra wĩ wika. Na ti mũtumia ũmwe karĩ nĩ nyonete magĩteo nĩ kwaga ciana. Koguo ndũkahũthĩre ũirĩtu waku ũru, ũmenye kwĩna rũciũ na ndũgũtũra wĩ mũirĩtu, no ũgatuĩka mũtumia mũthenya ũmwe, ũkenda gwĩtwo mami. Nawe wĩ mũthuri, aya matũraga mekaga masturbation, nĩ ũkoraga andũ acio nĩ marathũkia ciĩga ciao, gũkagĩa na thĩna wa kĩndũ twĩtaga sensitivity. Sensitivity ĩno nĩyo ĩrarehe premature ejaculation, tondũ nĩ oraga nerves cia kĩga gĩake. Njugaga ndũngĩgerekania njĩra ya mũtumia na guoko gwaku. Guoko gwaku nĩ rough, na ũmenye harĩa ũrahũthĩra force, tondũ hatirĩ na ũrugarĩ wĩho. Mũtumia ena ũrugarĩ. Rĩu rĩrĩ nerves iria ciakua na mĩkiha ĩrĩa nĩ yaregera, ũkoraga ũraingĩra he mũtumia ũrĩkĩtie maũndũ. Koguo kĩrĩa wa release nĩ mbegũ iria, na quality ya mbegũ icio wa release ĩ thĩ. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũcangĩra kĩ kũrehe infertility thĩinĩ wa mũciĩ. Na apart from infertility, nĩ kũrehe kĩndũ twĩtaga erectile dysfunction na premature ejaculation na kwaga morning erection, maũndũ ta mau, na hinya wa ũndũrũme ũgakora nĩ ũrathiĩ thĩ. So maũndũ mangĩ tũgĩka, reke twĩciragie na tuonage rũciũ. Na ithuĩ nĩ njĩraga atumia arĩa mena ciana cia boys, onokorwo mũthuri ndarĩ ho, geria kwaragĩria mwana waku, tondũ egũthiĩ na kũu na nĩ egũbundithio maũndũ maya, ona kana nĩ kũrĩa cukuru. No geria kũrũnga mwana waku, apart from kũmũhoera, mwarĩrie, nĩgetha rũciũ agĩthiĩ atũngane na ũndũ ta ũcio ndakona wĩ mũgeni, nĩ akaririkana, nĩ ndaiguĩte, nĩ nderĩtwo. Nawe mwana, okorwo wĩna mwana wa mũirĩtu, the same same thing, reke tũmarĩrie na tũmahoere na tũmonithie ma reality. No menya thikũ ici ona tũtihithaga ciana ũndũ, ti ta hingo itũ. Hingo itũ twaragĩrio in parables. Ta rĩu mwarimũ witũ okaga agatwĩra, ĩ mumeanza kutoa oranges, rĩu tũtiamenyaga oranges nĩ ndũ, mchunge roses, rĩu tũtiamenyaga nĩkĩ twĩ primary. No rĩu thikũ ici ũrakora onokorwo nĩ arimũ mararĩria ciana open, matirahitha, yeah. Thank you. Inyuĩ nĩ atĩa mũreka ta ta thibitarĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ mũrĩrori oke ku expect kuma kũrĩ inyuĩ, Ithuĩ especially concerning fertility, tũkĩrĩkĩrĩria? Ithuĩ kĩrĩa woka twĩkaga, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthima. Ithuĩ tũtithondekaga tũtathimĩte mathĩna mau, tondũ no nginya tũgĩgũthime tũmenye kĩhumo gĩa thĩna waku wĩha. Na apart from gũthondeka, no tũgaidaga andũ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega, tondũ tugaga mĩrĩre mĩega kana kamũtitũ ka mĩrimũ yothe nĩ nda yaku. Koguo ũgima wothe wa mwĩrĩ mwega wambagĩrĩria nda. Koguo ona ngĩgũthondekaga, kana nĩ mũrimũ ũrĩkũ, kana nĩ arthritis, kana nĩ mĩrimũ ĩno tũkwaragĩrĩria, kana nĩ infection, kana nĩ mĩrimũ ya high blood pressure, cukari, mĩrimũ ya nda yothe, no nginya ngũ guide ũhoro wĩgiĩ diet, nĩgetha ndũgagĩtuĩke no ndawa ũrahũmbũta ĩ na ndũrarĩa wega, yeah. Thank you very much, asante sana. Ngenda kũnengera mweke ũyũ nĩgetha uge ciugo ciaku cia mũthia, na hihi mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra, angĩmũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? Okay, niĩ ũrĩa ingiuga, o toguo ndauga, nĩ ũmenye nĩwe ndagĩtarĩ waku wa mbere. Wambe wĩthondeke, na gwĩthondeka nĩ kwĩyenda. Niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health, kũrĩa tũthondekanaga twĩna gĩkeno na tũmwendete, na tũkauga nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mwĩyumĩragia na mũgoka na tũkaranĩria na tũgatuĩka a gũthondeka. Kũrĩa ũngĩtuona nĩ haha mũciĩ wa Nairobi. Tũhingũraga Monday nginya Saturday, thaa 2 nginya thinacara.